Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtiarĩkia ũhoro wa ciana. Andũ aya angĩ nĩmekũbataraga na andũ ngugaga ciana ciarĩa nĩ twarĩa, gũtirĩ mũkanya yo yagĩra ĩrĩa ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ndikũhaka na maguta, nĩ kuoya ũkuoya maguta ũrorie kũrĩa ũkũrũ ũgũkomoeha ũgũkomoeha o haha ndĩ. Twambĩrĩre na pastor witũ na athuri aya me haha. Iga microphone hivi. Pastors arĩa twĩ nao, pastors watumishi arĩa twĩ nao. Aya nĩguo ndĩ na ingĩ nginya arĩa upcoming pastors. No nĩ ngũcoka ngwĩre ũrĩa ũgwĩka. Nĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. Hatirĩ angĩ. Haya. Bwana asifiwe sana. Mũkwenda twambĩrĩrie mwena ũrĩkũ? Wa kũina. Matigĩũke mwena ũyũ wa kũina nĩgetha mathiĩ mainage. Ĩni. Ona no moke ũguo na raini ũguo to harĩa hena mũtungatĩri. No tige